Nĩ tũiguĩte ũhoro wa ũrĩa mbeca irĩtwo cia corona, na nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ mbeca icio ciũkĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na arĩa mathirĩtwo nĩ mũrimũ ũcio, igacoka ikaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa matagĩrĩire. Rĩu ihoya rĩakwa ta mwananchi, no hoe thirikari ĩkinyĩre mbeca icio, meke uchunguzi imenyeke kinya andũ arĩa marĩte mbeca icio, na nĩgetha ituĩke cia gũcoka kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari, na ituĩke cia gũteithia andũ arĩa magĩrĩire. Tondũ andũ aingĩ nĩ matete mĩoyo yao nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, bamĩrĩ igatigwo na mathĩna maingĩ, arĩa arwaru magatigwo na ulemavu, tondũ nĩ tũrakĩigua mũrimũ ũyũ arĩa marwara nĩ mara develop mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, na mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩruta wĩra ta ũcio, iga support andũ ta acio. Koguo nĩ ihoya ritũ, mbeca icio wĩra ũrĩa ciarutĩtwo ciũke irute, cicokio nĩgetha irute wĩra ũcio na nĩgetha andũ acio matuĩke a gũteithĩka. Ndĩraigua ũru mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ mũru nginya kwĩ Ngai, tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ ũrĩa mararwara rĩ, no andũ ũrĩa marakua rĩ, ũcoke ũiguĩte gwĩ andũ angĩ mararĩa mbeca icio rĩ, na nĩ andũ mena mbia na nĩ andũ me igũrũ igũrũ rĩ, no nginya ũigue onawe ũkĩrakara. Na niĩ ta ndĩ ta Mũkenya, nĩ ndĩraigua ũndũ ũcio ũkĩhutia ngoro na ngaigua ndakarĩte, tondũ wa kuona andũ ta acio nĩ andũ me itĩ cia igũrũ na nĩ mararĩa mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheo mũthĩni kana mũndũ ũrĩa ũrathirika na mũrimũ ũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtũrakarĩtie ta andũ a Kenya. Nda thirikari ĩkinyĩre mbeca icio, andũ acio marĩte mbia reke makinyĩrwo biũ, nĩgetha mbeca icio icoke ituĩke cia kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mathirikĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Twĩna mathĩna nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũguo ũkĩte, na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gĩkundi kĩu. Ngai tũngiuga amarathime na meke wega nĩ tondũ wa gũtũrehere irio. Andũ nĩ makoretwo marĩ na thĩna. Ũngĩtuĩria maũndũ marĩa makoretwo kuo kuma rĩrĩa corona yaingĩrire gũkũ mweri wa 3, andũ aingĩ ta aya rĩu nĩ andũ meyethagĩra, no rĩu nĩ ũteithio marahoya. Macokete makaigua mbeca ta icio nĩ iraiywo kana nĩ iratũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, gũtirĩ Mũkenya ũngĩkena. Koguo no tũhoe president witũ o harĩa arĩ nĩ agerie gwĩka atĩ nĩgetha kĩrĩa kĩrĩ ho gĩkoragwo kĩrĩ gĩa gũteithia Mũkenya ũrĩa ũrĩ ho. Atĩ to ũmũthĩ ũyũ akorwo nĩ itũra ta rĩrĩ ritũ rĩngĩnyitwo nĩ thĩna ta ũcio, mũndũ ũmwe witũ ndagagũte muoyo nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na huduma ya kũigana ya mũrimũ ũcio wa corona. Nĩ tuonire nĩ wega tũcoke mĩhuko itũ na nĩgetha tũrute kĩndũ tũgayane na aikari a Kĩganjo. Nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kũmakora na kuona marĩ kuo na marĩ ega, no nĩ twa notice andũ nĩ ahũtu, andũ nĩ magĩte irio, ti andũ othe maragethire, and especially andũ a gũkũ taũni, tondũ gũtikĩrĩ na gwa kũrĩma. Nĩ nguona arĩ wega aigithia aingĩ kana andũ aikari a Thĩka, kĩrĩa kĩnini mũno wĩnakĩo ũkagayana na ũrĩa ũtarĩ, tondũ wahota gũkorwo ũgĩte ũgĩciria kũrĩ mũndũ atĩ nĩ ũiganĩtie, no kĩu ũrate nĩ kĩngĩteithia mũndũ ũngĩ ũrĩa nake ũtarĩ. Rĩu nĩkĩo tũkĩte kũnyitanĩra na aikari a gũkũ Kĩganjo, na nĩ tuma na aikari a Thena, na nĩgetha tũmahe kanyamũ kanini karĩa tũrutĩte mĩhuko-inĩ itũ nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Ũyũ ti ũhoro atĩ twambĩrĩria oro ũmũthĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩcia, nĩ tũrarĩ Majengo, mwaka ũcio ũngĩ nĩ twaheire ngurubu ta 3, nĩ tũthiĩte kũrĩa Gacagi, kũrĩa Umoja, na tũgathiĩ Majengo, na rĩu nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ. Ũguo nĩ ũhoro twambĩrĩirie na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ oro na mbere.